Headline ya gatheti ya Daily Nation muthenya wa umuthi yuma about uria andu marahenio na migunda. You find people in diaspora marakorwo makienderio migunda riera, marakorwo makienderio property riera and all those things, na magakorwo bia ciao ni cirorira. Na there is one person who was dragged in all these stories and all these scandals, and that is one Jeremy DAMARIS. Of course niakoretwo akiariririo the entire day, andu makimukumithia angi makirugama nake, na ni ayumirite na akorwo akiariririo horo uyu haria augite ati there are companies or there are people who are totally against him. Tondu na akorwo akigweta kambuni hau auga there are companies he has worked for 8 years, others for 7 years, 4 years, and no people have ever complained. But the fact that thaici hena complain yumirite na nginya gatheti-ini, there is someone who is after him. And of course akorwo akihuthira sympathy haria. Ndiye kana mwiroreire video iyo. Ndamugeithia andu aitu, ni njitagwo Jeremy DAMARIS, na wa mbere ni ngatho muno ni tondu andu aringi mahurire thimu makanjuria Jeremy ohana atia. Reke ndimwire ndi mwega muno ni, na Ngai ni mwega na ni ateithitie ngoro yakwa muno. Riria gwi kuritu muno ucio niwe unyitagirira, ona riria ndi muikuruko-ini niwe oheaga maguru makwa hinya. Koguo mutikage na thina, na wa mbere njuge ati nie ndiehithaga, ndirabatara kuhithurio ni mundu, ndiri ndahuthira platform ya mundu gutangatha kindu kia mundu, huthagira platform yakwa, na Ngai niwe uhete platform iyo. Riria ndokire guku America miaka 10 mihituku, ndiari mundu njowi tiga o pastor witu witagwo Bishop Ng'ang'a, na Ngai akinjira ni egutuma menyeke na ni ekuni establish bururi uyu, na ni ngarehe kihoto kuri andu ake. Reke njuge gwa kahinda kau gothe andu aria matoi nie ngoretwo ndi committed ni undu wa Ngai, ona ti andu muno. No njuge atiriri, gutire hindi nie wa Damari ngagurwo besha nigetha andu aitu matunywo. Gutire hindi ngenderio guoya nigetha ndige kuruta wira uria Ngai witu ahete. Number 1, ni njui ati andu aitu ndanamwira uhoro wa migunda mukagura na mukaneo taitu. Ndanamwira uhoro wa manyumba mukagura na mukaneo. Ndanamwira uhoro wa ngari mukagura na mukaneo. Ndanamwira igithia ibesa haha na mutire mwate. Na ni munjui viu ati ndanetuma nginya ngathie kuria ndanamwira nigetha ndigirire ati andu aitu ni ndamwira uhoro wa ma. No ni tondu ni kuri andu mageririe kungura mbia makiremwo, ni kuri andu marigagwo nduraga atia, wira uyu hotaga kuruta atia, munjitikagia atia, ndimwitaga mugoka niki, ndimuhoyaga uteithio mukandeithia niki. Andu acio matikomaga nigetha maturanie ngwataniro itu na inyui. No ti uhoro, tondu Ngai niwe utuaga cira. Maandiko ma Ngai maugaga mundu uria urihaga wega na uru uturaga thiini wake, uru uturaga uthamanagia nake. Thiini wa thimo 17 kamuhariga 13. Ni kuri andu manumite muno na ndire na thina nao, ni kuri andu majambitie muno na ndire na thina nao, tondu icio ciothe nicio itumite nie hane uguo ndi. Riria ndari washman gutire mundu waragia ndeto ciakwa. Riria ndagucagia mugoteni gutire mundu waragia ndeto ciakwa. Riria ndendagia thambutha gutire mundu waragia ndeto ciakwa. Riria ndari thi muno ngiendia keki na maithikiri gutire mundu wendaga ndeto ciakwa, kana gutire mundu ngiariria ndeto ciakwa. No riu tondu Ngai ni anjigite haria karima-ini ndi utheri wanyu, riu bara no inenehe. No njuge atiriri, aria muhoyagira muthie na mbere na kuhoera, tondu wira uyu no nginya turute. Number 1, ngoretwo ndi ambassador consistent wa kambuni ya AMG miaka 6 riu. Ngoretwo ndi ambassador wa kambuni ya Optiven miaka makiria ya 9 riu. Ngoretwo ndi ambassador wa kambuni ya Maridadi Motors wa kahinda ka miaka 6. Ngoretwo ndi ambassador wa kambuni ya Jane Wamara wa kahinda ka miaka 7. Ngoretwo ndi ambassador wa kambuni ya Williston Homes wa kahinda ka miaka 4. Riu andu aitu no nyende mwike utuiria wanyu wega. Miaka iyo yothe kambuni icio ndamugwetera ni ire kwitunyete andu, one we ragwetwo muno igatuika ni itunyete andu. Ni tondu wa thavari iria tukoretwo tugithie guku America, na andu amwe makagura guoya muno, makona ndeto icio no macininire na muthenya umwe.
nĩ njũĩ kũrĩ andũ manaigithia mbeca makenderio guoya makaetia mbeca ciao na nĩ gũkĩrĩ mũtaratara wa gũcokerio mbeca ciaku, no nĩ mũĩ atĩ o nyũmba o icio ndathire kũu andũ acio mena estate 12 ũmũthĩ niĩ ndĩ Jeremy no ngene njuge kũrĩ andũ njũĩ ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ na nĩ njũĩ no matingiumĩra social media tondũ ti andũ a social media, no nĩ moĩ atĩ nĩ manetwo nyũmba ciao. Njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa ma nĩguo ngo yakwa, ũhoro wa ma nĩ ũhatũraga mũndũ thĩna-inĩ. Mũtikagwe mĩtego-inĩ ya andũ arĩa mamũtunyaga makĩenda kweheria ũtheri ũrĩa Ngai amũreheire nĩgetha macokie ndeto ciao cia gũtunya andũ. Niĩ ngũtũra njĩraga andũ ũhoro wa ma na ũhoro wa ma wĩ thĩinĩ wakwa, na angĩkorwo nĩ ngatiga gwĩka ũũ, ngatiga gwĩka ũũ ndakua. Ngai andũ mangateithia andũ aitũ no ngũthiĩ. Ngai tondũ no ekũhe andũ akũrũgama naniĩ. Ngai atũma ngamwĩre gĩkĩ nĩ kĩega, niĩ no ngũthiĩ. Ndiĩhithaga na ndikehitha na ngũtũra ndĩ ũtheri wa thĩ tondũ Ngai nĩ ndamwĩrire angĩkanduta thĩna-inĩ ũrĩa ndarĩ nĩ ngarũgama nama na kiugo gĩake. Niĩ njĩtagwo Jeremy Damaris na mũtikagĩe na thĩna andũ aitũ a Rũraya arĩa mwanagũra indo thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa kana kũhĩtũkĩra rĩtwa rĩakwa, njigaga rĩtwa rĩakwa hau, ngaiga rĩtwa rĩa famĩlĩ yakwa hau, maũndũ makwa mothe hau, na nĩ ngoragwo njũĩ ndeto iria ndĩramwĩra nĩ ndeto nduĩrĩtie na ngamenya. No nĩ tondũ kũrĩ andũ angĩ mekwenda kũgũithia handũ nĩgetha mahane, nĩgetha gũtuĩke ndĩ wa maheni-rĩ, gũtirĩ na thĩna. Arĩa mũhoyagĩra tũthiĩ na mbere na kũhoya, mami witũ ndũkamake, ndĩ mwega tondũ nĩ ũkũhũrĩire thimũ wĩna kĩeha kĩingĩ mũno, ndũkamake. Mbara ciakwa irũagwo nĩ Ngai tondũ Ngai atũraga thĩinĩ wakwa. Njĩtagwo Jeremy Damaris. At this point, I think the best thing to do, abatiĩ gũkorwo take legal action. This is your brand. If you're sure that your name is being dragged in something that is not there, you've got to protect your brand. No nginya ũrũĩrĩre brand yaku. No, don't come and tell us that hena mũndũ ũrenda gũthirĩra. Don't tell us that. Angĩkorwo nĩma maũndũ macio marario ngathĩti-inĩ nĩ ma maheni, take legal action. Otherwise, tũkorwo tũĩ maũndũ macio marerwo kũu nĩ maũndũ ma. That is the only way. It's no time tutige ku argue na feelings kana ku reason na feelings, tuka reason na facts na uga prove rado. These are very strong allegations. I mean, mundu akiheana ni ate na rĩtwa rĩaku na wĩtĩkire. Why would you allow that to happen? Jeremy Damaris, angĩkorwo wĩna ma, you're being dragged in something that you don't know, take legal action.